Nĩ maabitha borithi makigeria kuhoreria muingi uria wiyuritwo ni matuko ya mwena wa Mahiga-ini Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na uria ugite ati urenda kihoto kia mwana wao uria wirigite kuragwo na njira ya unyamu. Kuringana na ikari ya mwana uyu oragirwo na thutha mwiri wake ugiteo makinya-ini manini kuma kwao na kwirwa njuragano ino magithara. Aikari aria maihuritwo ni matuko ya maugite ati kiria marathingata makiria ni kihoto kia mwana uyu na uria mwiri wake uracokire guthikwo mathaa-ini manini hwai-ini thutha wa ngucanio ino. Ekwirwo eri nio maikitio ngono ni maabitha borithi makihingirwo ceceni-ini ya kiama ciri metereire gucokio igoti-ini guku ciiko cia njuragano igikumithio na njira nene kaunti-ini ya Kirinyaga kumana na kuongerereka. Namwambia na muomba kitu moja hii familia kama vile watu wa kijiji mnaomba tutafanya hivyo. Ando-ini ha Inooro TV kuma Mahiga-ini Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.